Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari wa Kuria kana wa Githire. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, Murata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo, ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wona Isaia akiuga ũkanitũcire, ũkanitũcire, ariũ na airĩtu witũ nĩtũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Kaingĩ nĩtwĩritũhagĩria mũtũrĩre nĩ kuona ta twamenyera Ngai, nĩtũtuĩkaga ngũyũ njũru tondũ wa mbere tũrutĩte kĩro, tũitĩirwo thumu, tũkaharĩrĩrio wega, tũgatumũra kĩro, matunda ma mbere makarĩo, ma kerĩ, magatatũ kona tarĩ kawaida. Ti kawaida. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhũraga mbara. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhĩtithania. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũiru nawe. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa magwĩciragia meciria moru. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa matakwendete. Jeremia 17 mũhari wa 10 ekuga atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani nĩ niĩ nduĩragia meciria ma andũ na ngagaria ngoro ciao, nĩguo njeke o mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake na kũringana na ciĩko ciake. Koguo atĩ nĩwe ũthuthuragia ngoro na ngũruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ũguo nĩguo atari.
ati ururagia maundu maria mothe mahithe meciria-ini akamaururia mothe maundu macio mahithe meciria-ini nginya marecho Ngai eroiga ati mundu ucio mwaganu na angikamwita Ngai akahinga matunda muigwi acoke rori uthio na kugi na ndamuone guku gwa Theophilus TV turakurehera tabarira ya kigongona kia uthingu na utheru na uhoro wa ma amba wigwatire utheru uthingu na uhoro wa ma uhoro uyu mwega uri gukinyagira o handu hothe thi ya ruma Job 37 ungimirora yothe ni ukuigua wega uri rathie gitaragiria Ngai no tugi wake wihokeku wake tha ciake no nene wake wiraga ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ruria rurerwo thiini wa Zakaria 2:5 ndungirigirwo na ruirigo ru wina giko andu aria ingi makorwo mohetwo ni sexual beds ici sexual altars ici makoragwo tia marutaga twira fane makoragwo makirutithio wira muritu ni shaitani nyitanagira na Bishop Recho Wangari o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciehanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa matanyũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo
kĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athambĩtie na thakame yake, agatheria, akanyamũra na akandeithia mũno. We ũhana atĩa? Tondũ tũtinona na ira, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwĩtĩkĩria tuonane, na nĩ ndĩretĩkia mahinda marĩa twĩnamo nĩ mahinda makunderu, nĩ mahinda manyinyi ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Na tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Mwene kanitha nĩwe ũrorete kũgĩra kanitha. Mwene ũhonokio nĩ arorete kũhonokia andũ arĩa marĩ ake. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, mũrothirwo nĩ matarania, mũthirwo nĩ guoya, mũgĩe na gĩkeno na momĩrĩrie mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũheanaga. Thayũ wa thĩ ĩno nĩ ũrĩ ithingithia nyingĩ, tondũ andũ maneciria thayũ nĩ mbeca, andũ maneciria thayũ nĩ ũtongoria, andũ maneciria thayũ nĩ kũiganĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. No thayũ wa thĩ nĩ wagagagia mũndũ, no thayũ wa Ngai ũheaga mũndũ kĩhurũko, ũkahe mũndũ gĩkindĩrio, mũndũ akagacĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe, na kũmenyererwo nĩwe mũrĩithi mwega, kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanengerana nginya ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamwĩtĩria thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndamwĩtĩria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ndamwĩtĩria ũtorania ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake
na ndamuhitha handu atangioneka ni Saitani, ndamuhitha handu atangioneka ni Saitani na andu ake aria mathugundagira Jehova uru na aria mendaga kuruta wira wa Ngai na githuri. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni wega Ngai kigongona kia matuini ndanengera na kigongona gia Theophilus Church moko-ini maku, ndagitheria na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria ritwa riri na thakame ya gaturume, ndatheria ritwa riri na thakame ria raitikire mutharaba iguru. Aria mareririria ritwa riri matingiriona thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Njetereire hinya no torania wa Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Niwe Ngai kigongona kia matuini, niwe uhotanaga mbara ciothe, niwe uruagirira uthingu no theru no horo wa ma, na niwe uruagirira kiugo giaku. Jehova muriithi mwega, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndahoya ona nie undirikane na unyite guoko wariwe, tondu guoko gwaku gutibacanagia mundu eruo-ini. Guoko gwaku gutibacanagia mundu riria arabatara kunyitirirwo. Guoko gwaku ni kunyitirira, kunyitagirira ngoro na meciria ona ndungata na ngombo cia wira waku. Watwaririe ugitwira ni utamburukitie guoko gwaku, uguo na riria twi maruo-ini na riria twi mathina-ini, guoko gwaku kuri iguru ritu. Ni ndagutia muno Ngai wa iguru, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakugoca muno we uyuritwo ni tha, we uyuritwo ni utugi. We uthambanagia na thakame iria raitire mutharaba iguru, ndakuhoya uthambie na utherie na undekere mawihia na mawaganu makwa. Jehova unjiguirire thatu ni tondu wa kunyenda. Ririkana ndi mundu, no ngorwo ngerete njira itakugocithitie, no ngorwo njikite maundu matangikwambararithia, no ngorwo nyunite mathani maku 10, no ndakuhoya undekere na unyite na guoko gwaku gwatha undongorie ni tondu we niwe muriithi mwega. Kigongona giki gia Theophilus TV mibango yothe kirabangirwo, metha ciothe cikaritwo, ite ciothe cikarirwo cie guoko-ini gwaku Ngai, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na tondu wa utugi no nene waku, wigocithie muriithi mwega, wigocithie Ngai wa iguru. Riu ihinda riri no twende kwaga gwitanio na andu, twitanio na uthamaki wa Ngai, twitanio na kiugo kia Ngai kiria kiagirwo kiene. Ni kuri andu matongoragio ni itonga, kuri andu matongoragio ni uthamaki wa thi, kuri andu matongoragio ni andu aria moya andu na aria mari hinya. No niwe njetereire Ngai, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai utainamagirira mundu wina mwiri na thakame, Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai urehage heni na ngwa, Ngai urehage huho na marurumi, Ngai wikaga maundu ma kwigocithia. Ni njetereire wigocithie. Niwe ndihokeire kigongona gia Theophilus Church, niwe ndihokeire kigongona gia Theophilus Media Limited, niwe ndihokeire wira uyu ni tondu ingiwihokera mundu wina mwiri na thakame, angi ni ukorokuo matongoretie, angi ni ngumo imatongoretie, no we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni thengio ni tondu wa ihinda riri wahe na wanjitikiria kuingira mitambo-ini ino. Ni thengio ni ugitiri waku, ni thengio ni kuhitha, ni thengio Mwathani ni kumenyerera ngoro yakwa na meciria na Ngai kigongona kia matuini ugakorwo utwaranite hamwe na ithui. Ni thengio ni itugi iria urariria na iroto ndito na cioneki, ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu aria mambatite kirima, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa andu aria Ngai kigongona kia matuini marutite magongona maritu ma guturia maru mathaa mithenya ona matuku, ritwa riaku rirotugira. Na tondu ni uri hinya, wigocithie Ngai, wionanie Baba, ni tondu we niwe Ngai witu. Muthenya wa umuthi tweririria gutongorio niwe,
Ngai niwe twihokeire muthenya wa umuthi, niwe twihokera muthenya wa umuthi, niwe ndehokera muthenya wa umuthi. Ngai kigongona kia matuini dirikana tori uririkanaga andu aku Jehova ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno, thakame iria itacenjagia na itagarurukaga. Na tondu ni uri hinya na uhoti Ngai, wigocithie na wiyonanie, wigocithie na wiyonanie, wigocithie muriithi mwega na wiyonanie. Ni njui wira waku Ngai kigongona kia matuini niwe wirutagira na uheaga uria ukwenda no kaunengera uria ukwenda, wambararagia uria ukwenda no kanyihia o uria ukwenda. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Twi moko-ini maku, twi we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu. Tukiambiriria muthenya wa umuthi, twiririria ututongorie na wambaniririe hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kuona Jesu agithinio hau mutharabaini, akorwo ni athĩnirie, akorwo ni akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu, nake ucia musirithie akimuria uri Ngai, nake Jesu akimwira nama ndi Ngai ni ukanyona. Nake mutumwa munene akiuga ndiri wake, akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo.
gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukihana atia we ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Ihinda ni ikinyu, mathaa ni makinyu, mithenya ni mikinyu, tugocithie Jesu uria watukwiriire mutharaba iguru. Ihinda ni ikinyu, mathaa ni makinyu, ona mithenya ni mikinyu, tuone hinya no torania wa Ngai witu. Mathaa ni makinyu, na ihinda no ikinyu, na mithenya no mikinyu, tuhingurie maitho wega tuone uria Ngai egwika, na tuone uhotani uria Ngai ahotanagira kiugo giake naguo. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai arotuhe gukiririria, Ngai arotuhe gweterera, na Ngai witu arotuhe thayu o haria mundu ari. Aria turanyitanira nao mari bururi-ini wa Kenya, ona aria tunyitanagira nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja, hinya wa Ngai witu nduinainagio ni thi. Hinya wa Ngai witu nduinainagio ni mahinya. Hinya wa Ngai witu ndunyihanyihaga kana ũgathirathira. Ngai akoragwo Ngai, na ona ndi mundu mwihio na ndi na mundu mwaganu, iguru nirikuruirira kiugo kiario. Ngai uyu ndangiaga kuruirira kiugo giake. Githire no age kuruirirwo ni tondu wa mawihia na mawaganu make. No kiugo giki Ngai witu ndangiaga gukiruirira. Githire no ethwo na nyitwo na thitangwo ni nature ni tondu wa mawihia na mawaganu. No giki kiugo gitinginyitĩka na gitingioheka. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Ndũkanaigue wĩna ruo kana thĩna kana wage gũkoma, nĩ ũgakoma na ũgacererwo nginya nĩ gũkĩra. Nĩ ũkarĩa ũkahona na ũgakindĩria wega, waririkana nũ umĩte thutha, waririkana nũ ũgũtongoragia, waririkana nũ wĩhokete. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na no ndũrĩte njugĩte ũguo. Kĩgongona gĩtingĩhokerwo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ kĩa Jesu Kristo. Kanitha ndũngĩhokerwo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ wa Jesu Kristo. Na gũtirabatarania atĩ Jesu acoke mũtharaba-inĩ nĩgetha kanitha ũrekererio. Nĩ akuire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana na akĩhotana, na akiuga wĩra nĩ warĩka, na akiuga awa mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩ ruo-inĩ, nĩ mũndũ wekĩrwo thũmbe ya mĩigua, nĩ mũndũ mĩcumarĩ magũrũ, mĩcumarĩ rĩngĩ moko, itimũ rĩu nĩrĩo rĩu nĩrĩatheca mbaru ciake cioima maĩ na thakame,
noiga mohere matiĩ ũrĩa mareka. Ngai ũrĩa ũrũagwo nake ndarĩ atorio, ndarĩ atorio nĩ mbara, na ndanogaga nĩ kũrũa. Ithuĩ nĩ tũhũmũkaga tũgathecereria itimũ thĩ kana tũkamba kũiga ngothi tondũ tũrĩ andũ, no Ngai ndanogaga. Nambĩrĩria mbara kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro nĩ kũhotana ahotanaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Gũtuĩrio nĩ tũgũtuĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai witũ ndatuĩrĩkaga. Ngai witũ ndamenyekaga ũrĩa atariĩ. Tũĩ no Ngai mũhotani, na tũĩ ũrĩa tumĩte thutha-rĩ nĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ Ngai ũhotanaga. Nĩguo gũtũmanwo kũrĩ atungatĩri aingĩ mũno marenda gũtũnyitĩrĩra na gũtũhe kaba nĩ thengio. Na Ngai areke mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra, na ndirĩ mũndũ ndĩrainamĩrĩra ona ũ, ndirainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na nditigithĩirie kuga Jesũ nĩ Mwathani, na nditigithĩirie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, nditigithĩirie kuga Jesũ nĩ ahotanaga, na ndigũtigithĩria. Gaka tiko kanya kega na kamweke ga kũhuria Theophilus TV, Theophilus Church ũngĩahurĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Ti kahĩĩ kanengeretwo mũthĩgi, nĩ mũthuri ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ona ngiriga gĩtĩ-inĩ kĩa mũhuro wa riũa nĩ oĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na korwo no kahĩĩ Ngai nĩ agekĩraga hinya ta ũrĩa ekĩrire Daudi hinya mbere ya mũthuri ũgwĩtwo Goliath. Ti kũbahatisha kana magendo gũkorwo ũtungata-inĩ, ti magendo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiamũrirwo ũtukũ kana ngĩamũra no ũtukũ, nyamũranaga mũthenya barigici na ndamũrirwo mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Tiga thĩna. Nĩ kũrĩ matarahoya, nĩ kũrĩ mataraturia maru, nĩ kũrĩ marakena, kũrĩ marambara. Nĩ thĩna waku o ũrĩa ũteithĩtio gwĩka nĩ Ngai ĩkaguo, Ngai ciaku ĩkaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũnene gũkĩra kanitha ũcio waku ũrenda kũheana kaba. Na ndingĩtukania kĩgongona gĩa Theophilus na cult. Ndingĩtukania na ndigatukania. Aya ndikamaikia irima. Kwĩrĩtwo kana gũtarĩ nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe gĩthirĩ wa Nding'ũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Angĩremwo nĩ kũrũĩrĩra wĩra wake, wacha ikae hivyo. Angĩremwo nĩ kũngitĩra, wacha nikae hivyo. Angĩremwo nĩ kũrũĩrĩra ndungata yake, wacha ikae hivyo. No nĩ akĩrĩ aremwo, ariũ na rĩrĩ witũ. Ngai ndarĩ aremwo. Ngai ndarĩ aremwo. No wĩ ũroka na rĩtwa rĩa kaba, menya wĩ cult, kĩgongona gĩaku nĩ cult. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩtainamagĩrĩra mĩhianano na gĩtakainamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ Ngai, na gĩkĩ kiugo kĩ mbara ciakĩo, na kĩrĩ ũhotani wakĩo, kĩrĩ ũtonga wakĩo, kĩrĩ hinya wakĩo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũyũ nĩ ũira kũrĩ we. Ndũrĩ wagĩa na ũira mũiganu wa kĩgongona gĩa Theophilus.
arĩ othe manyumaga thutha matirĩ magĩa na ũira mũiganu. Tiganai na ũira wa kũhonio, tiganai na ũira wa maburana ta ũrĩa wa Dorokasi, tiganai na ũira wa kwambarario kũheo nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ mũracenjerio ũira, ugage na ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Ũira wa maburana ũgũkorwo ũrĩ wa kũraihia rũgano. Ũira wa kũhonio wa Bartimaeus ũgũkorwo ũrĩ wa kuongerera rũgano. Nĩ kũrĩ na ũira ũngĩ ũraharĩrĩrio nĩ Jesu Kristo. Na gĩkĩ kĩgongona ithuĩ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Jesu Kristo gũtheria kĩndũ gĩothe. Nginya ona thimũ ĩno ndĩmĩtheragia na thakame ya Jesu Kristo. Biacara citũ tũcitheragia na thakame ya Jesu Kristo. Mawabici maitũ tũmatheragia na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona tũgĩtheragia na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩthiĩ na boda boda ndĩmĩtheragia na thakame ya Jesu Kristo. Thaa ici theno mbete ici ndĩcitheragia na thakame ya Jesu Kristo. Ngũmĩhũthĩra biũ na ya kũraraka nĩ thĩna waku, nĩ kuga we ndũrĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ya Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Nĩ hĩndĩ ya Jesu Kristo ũthamaki wake wonekane. Na ndũgecirie ndĩ haha ngũinamĩrĩre niĩ. Hasa ndicenjetie na ndiragũagwo. Ndĩraikara maru-inĩ ma Ngai. Na o hau ũrĩ wabici-inĩ ĩyo yaku, o hau noho ũkũharaganĩrio ũrĩ. Noho gũthinĩkanio ũrĩ. Kwĩ igũrũ rĩthikagĩrĩria na ndirĩ ndĩraria nĩ ngwaria. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndĩrahunjia nĩ ngũhunjia. Ndirĩ ndĩranĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai nĩ ngwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ndĩrahoera arwaru makahona, nĩ mekũhona. Ndirĩ ndĩrohora arĩa mohetwo, nĩ mekuohorwo. Thũmbĩ ĩkũragĩra mĩigua-inĩ. Thũmbĩ ya kĩgiginyano nĩ ya mĩigua na ruo na kĩeha na maithori, no nĩ ĩtoranagia. Nĩ ihinda rĩa andũ magarũrũke metigĩre Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ magarũrũke metigĩre thakame ya gatũrũme ĩyo ya ng'ondu icio mũrĩagĩra gĩthaka kana mĩciĩ-inĩ kana mĩkawa-inĩ. Ndĩngĩteithia na nĩ ũgwĩtĩkia ndĩngĩteithia. Thakame ĩrĩa ĩrateithia nĩ ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ wende kana ndwende itahunjĩtie thĩna yothe ya Ngai o ũkĩyonagĩra. Na wakorwo thengetio nĩ kũgia wĩra wa Ngai nĩ hakũthiĩ ũkiri-inĩ wĩ wiki. Hatirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ ũkiri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Gũtiramakania njĩra iria ciothe ingĩgererwo. Reke tuone Ngai ekũgera njĩra ĩrĩkũ we. Mũndũ akĩgera njĩra ĩno na niĩ ngĩgera njĩra ĩno nawe ũgere njĩra ĩno, tuone atĩrĩrĩ, nake Ngai rĩ agera njĩra ĩrĩkũ? Ngai agera njĩra ĩrĩkũ? Ngai witũ ekũgerera njĩra ĩrĩkũ? Wona Jesu agĩkira koiga awa, korwo kwahoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo na kĩeha na maithori,
tutitaũkagwo nĩ ciugo iria tũthomaga, no nĩ ihinda rĩa gwĩka ciugo ici practically, nigetha andũ mamenye practical ĩruo gũkĩra theory. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai, rekei twĩnyihĩrie Ngai, rekei tũgoce Ngai ũrĩa we. Tũtigatukanie Ngai, aca. Tũtigatukanie Ngai. Bwana asifiwe sana. Twarie mũgambo wa Ngai witũ, twarie kiugo kĩa Ngai witũ, tukoigaga nĩ twetĩkĩtie Ngai na kwĩ handũ atoririo nĩ thĩ. Nĩ twetĩkĩtie Ngai no ndatumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ ta ũrĩa kiugo gĩake kĩroiga. Nĩ twĩhokete Ngai no ndatũnyitire guoko hĩndĩ ya mĩnyamarĩko. Ngai ti Johana Mariko ũrĩa watiganĩirie Paũlũ rĩrĩa kanitha warũrire, nginya magĩatũkana na mũratawe wetagwo atĩa tandirikania. Paũlũ matũkanire nao nĩ tondũ wa Johana Mariko. Na rĩrĩa akorire Paũlũ kanitha nĩ warũgama, akiuga mũndũ ũyũ nĩ atũtiganĩirie rĩrĩa mbara ciarĩ nyingĩ, rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũingĩ, nĩ atũtiganĩirie. Ũguo gĩkĩ ti gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Johana Mariko nĩo makoragwo marĩ aingĩ agũtigania wĩra rĩrĩa ũcacĩte. Thaa ici rĩu no ngenda kwaria na niĩ kwaria na niĩ wega mũno ndagĩka nyingĩ, tondũ ndirĩ na andũ aingĩ marahũra thimũ. Amen. Tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa Johana Mariko. No ndũkanamake na ndũkaigue wĩna thĩna, eterera wone ũrĩa Ngai egwĩka. Yes, etagwo Barnabas. Na njatũkano ya Barnabas na Paũlũ, Ngai agĩkĩra moko ma Paũlũ hinya, agĩthura Silas. Agĩthura Silas. Na Barnabas nĩwe mambĩrĩirie na Paũlũ, no ũmũthĩ ũyũ rwĩmbo nĩ Paũlũ na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. To rwĩmbo rwarigirie tũnua-inĩ twa andũ nĩ rwa Silas. Ndũkanamakio nĩ Barnaba, ndũkanamakio nĩ Johana Mariko. Mũndũ angĩenda kuoha tũmĩrigo twake athiĩ nĩ athiĩ, njĩra nĩ hingũre. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matendaga gwĩtanio na mbara, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matendaga gwĩtanio na rĩrĩa gĩthima kĩrenjwo, mendaga gwĩtanio na rĩrĩa kĩratahwo maĩ. No ici nĩ itugĩ cia Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo umakĩtie na ũkangenia. Aya nĩ andũ a Ngai, andũ ete na athure, andũ maranyitana magatũngana kũndũ magathiĩ magetana igũrũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mũtaũkĩtwo nĩ wega wa Ngai, na mũgataũkwo nĩ ũhotani wa Ngai. Ngai aromũtũria, Ngai witũ aromũrũĩrĩra. Menyai gũtirĩ ũndũ mũgeni maitho-inĩ maitũ, gũtirĩ ũndũ mũgeni matũ-inĩ maitũ. Warĩ ũrathi. Bwana asifiwe sana. Na riri wa Ngai ndũkanage igũrũ rĩanyu, gĩkeno kĩa Ngai gĩtikanage igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ndũkanage igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai ndũkanage igũrũ rĩanyu. No rĩ mũtongoragia mũthenya na ũtukũ, no kandongoria mũthenya na ũtukũ. Ũgitĩri wa Ngai ndũkwaga igũrũ ritũ, ariũ na ithe witũ. Araika me mĩtũkĩ matikwaga gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ na gũtũgitĩra, na ndũkanorwo nĩ toro. Hĩndĩ ya gũkoma yakinya, menya kĩu nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai, thiĩ ũkĩrutithie wĩra. Ũgakoma na ũgacererwo nĩ gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkathi kwagithia kĩheo kĩa Ngai wĩra, tondũ Ngai aheaga toro andũ arĩa endete.
Bwana asifiwe sana. Utehingite ndukarute wira ati nie nginya na ndirahota kuria kana kunyua. Ehe wakorwo ni wihingite na wakorwo ni uraria no nyue no harurukie na tumai tuhehu na kajuisi karia turehagirwo ni Kesia. Ngai aromurathima. Ngai witu aromuririkana athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria meitanagia na kigongona gia Theophilus Church. Hinya wa Ngai nduri kundu uthiite, kiugo kia Ngai ti kiohe. Bwana asifiwe sana. Murogia na thayo na gikeno kia Ngai, murogia no kiririria na kwenyihiria Ngai na guthaitha Ngai muno. Kuri megwathwo mathaithe Ngai mehingite kuria na kunyua, kuri megwathwo mathaithe Ngai o makiriaga na makinyuaga, kuri meguthie ngurunga-ini, kuri meguthie irima-ini, tondu ni hindi ya Ngai kugacirithia wira wake, ni hindi ya Ngai kwambararia wira wake, ni hindi ya Ngai kunenehia wira wake, na ni hindi ya Ngai gukwambararia. Menyerera muno ndukahotithie itaria Jehova ta akani wa karimi. Ndukaiye kabuti gaikama karia gathondeketwo na muthondekere wa Kihibirania. Ndukaiye kabuti kau gaikama karia gathondeketwo na muthondekere wa Kihibirania uhotithie Isiraeli bara. Ndugathi kuiya matumbe mene, ndugathi kuiya ndurume noru, ndugathie kuhonokia agagi ta mundu gwitwo Saulo. No ni ihinda ikinyu ria Ngai kuonania hinya no nene wake thĩ ĩno yothe, ti Kenya tu, thĩ yothe. Na kiria giothe kigiragia Ngai witũ ambarario na agocwo, Ngai nĩ arĩ hinya wa gũgĩtũria na agagĩkiria, na nĩ arĩ hinya wa gũgĩthengia. Ũguo tũtikahe Ngai condition njĩra ĩrĩa angĩgerera gũka gũtũrũĩrĩra nayo. Niwe ũĩ, na niwe ũĩ atĩrĩrĩ, irima rĩrĩ rĩenjwo rĩ rĩenjetwo nĩ andũ aigana. Line-up ĩyo yothe Ngai akadili nao. Ithuki ici ciaigwo barabara rĩ ciakururio nĩ andũ aigana. Ngai akagarĩra njĩra-inĩ ĩyo, akarora moko marĩa mothe matambũrũkĩte gĩthuki kĩu gĩkĩigwo bara, Ngai agoka na akahotana. Thikũ ici na nĩndamwĩrire wona mũndũ akĩgwa agathira, ndukorie nĩkĩ nauga ikuũ nĩcingĩhĩte, nĩ Ngai ũraninana, nĩ tondũ wa andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru, nĩ tondũ wa andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai na ndatigithĩirie Ngai witũ ndatigithĩirie. Mwathani witũ arogocwo mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama kũrĩa mũrũgamĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa methurĩire gwĩkĩrwo mũrigo wa mahoya makehinga kũrĩa na kũnyua, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ matũũra matiganĩte, na nĩ tũkenetio nĩ wendo wanyu na ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Ti Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yanyu na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Nĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ngwatanĩro yanyu, ariũ na arĩa ithe witũ. Message, iroto na iroto cianyu nĩ so clear. Message cianyu nĩ very clear. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩkĩre hinya. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ona mĩtambo ĩno no ĩrĩthogothanio, ona ya YouTube no ĩrĩthogothanio, kamũreciria caitani etoro. Mũrona ta mũkinyĩte, tũtirĩ tũrakinya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩrĩa tuonana tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai, twaga kuonana mũkamenya ndirĩ toro, na niĩ twaga kuona ngamenya mũtirĩ toro,
ono tungĩga kwaranĩria ũkaigua wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mathimũ kũreka ũndũ. Mũroiga atĩa? Nĩ wega ũmenye ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ o harĩ ũrĩ, gĩa na igongona rĩaku rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, na wambararie Ngai. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire Shadraka na Meshaki na Abednego makĩra mũthamaki, ona Ngai ũtwĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia rĩ, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Twĩ moko-inĩ manyu, ĩkai o ta ũrĩa mũcirĩire gwĩka. No Ngai ũrĩa hunjagia na ngari ũhoro wake ndatariĩ tawe na ndatariĩ tani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Na rĩrĩa mũkũnyitana mũkahoya, ndamwĩtĩria hinya na ũtorania wa Ngai, na ndamwĩtĩria kaba igũrũ mũno ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ mũndũ. We ndũngĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ, na ndũngĩthũkio ngoro nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ, tareke ndĩmũdedicate rwĩmbo Jesu arĩkia kwambwo, no thikĩrĩrie ciugo, no thikĩrĩrie rwĩmbo rũu, ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, ũnjĩre kana rwĩmbo rũu ti rwitũ ihinda-inĩ rĩrĩ. DJ tatwĩkĩre rwĩmbo Jesu arĩkia kwambwo, nĩgetha tũhumbũrie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 30. Jesu arĩkia kwambwo, atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo
akirekwo mutwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba to magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Peturo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe
momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. To magũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya Gĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndirikanaga ngĩruta nyĩmbo ici nĩ kũhĩkwo ndahĩkirwo mũno nĩ Ngai, akĩnjĩra thiĩ rekondi nyĩmbo icio cicokere na ndũgacenjie thauti tondũ tiwe wainĩte, ũrũine rwĩmbo o ũrĩa rũinagwo. Na ngĩrwo citeng'erie mũno, na nĩma ona tũtiabangire wega, no ũguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai abangire. Rwĩmbo rũrũ na waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, ndũkĩragio rũcinĩ na ranji na hwainĩ, ũkĩra ũthiĩ rekondi nyĩmbo ici, ũkĩra ũthiĩ wĩke ona nona. Na nĩ wega gwathĩkĩra Ngai nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo icio ũgĩcithikĩrĩria ũgathikĩrĩria ũkirĩte, ciainĩtwo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, nĩ ũrĩa andũ mararia, makio nĩ ũrĩa Ngai aroiga. Ngai we mwenyewe aroiga atĩ andũ magĩkũĩ, andũ mendaga gũthondeka nĩ makũĩ gũkĩra ũrĩa Ngai akũĩ. No Ngai nĩ akũĩ mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ tareke twĩkĩrĩrwo mũcemanio wanyu na Ngai ũrũthikĩrĩrie. Mũcemanio wanyu ũrũthikĩrĩrie kahora. Ndũkamake we, kiugo nĩ tũgũthoma. Tondo nĩguo toga
Githĩ mũtiakĩiguĩra? Mũnene wa thĩ ĩno etetaga andũ ake na motonga, no arĩa meriragĩria Ngai meriragĩria kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 30 kamũra-inĩ ga 12. Nĩ tũrathomire ira nginya mũra-inĩ wa 11, na nĩ kũrĩ andũ maranjĩrire nĩ mathekio mũno nĩ ibuku rĩrĩ na nĩ makenio nĩ kiugo gĩkĩ na matirecirĩtie maũndũ marĩa mareciririe. Okorwo nĩ arũme marũgame ta arũme, mũtumia arũgame ta mũtumia, no ti mũndũ rũme gũtindaga akiuga mbuci atumia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ kĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake itheru. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 thĩinĩ wa Jeremia 30. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ: nguraro yaku ndĩngĩhoneka, narĩo itihia rĩaku nĩ rĩĩhu mũno. Gũtirĩ mũndũ wa gũgũthaithanĩrĩra nĩguo wohwo, na ndũrĩ na mũthaiga wa gũkũhonia. Bwana asifiwe sana. Anyanya aku othe nĩ mariganĩirwo nĩwe, matikũrongoragia nĩ ũndũ ngũtihĩtie itihia ta rĩrĩa mũndũ atihagio nĩ thũ yake, na ngakũherithia ta ũrĩa kũherithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩĩ mũno, tondũ wa ũrĩa waganu waku ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 30, rĩu twĩ kamũra-inĩ ka 15, ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ruo rũrĩa wĩ naruo rũtingĩhoneka, nĩ ũndũ waganu waku nĩ ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Na nĩkĩo ngwĩkĩte maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Waganu ũngĩingĩha, Ngai nĩ aherithanagia. Na Ngai kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩtũcukĩra tondũ nĩ ihoya ritũ, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nacio nguraro cia thũ citũ itingĩtũma tũkene kana tũtheke, no tũkwĩnyihĩirie mũno Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Ndũmĩrĩri itũ ĩ hau atĩ andũ othe makũrĩaga onao nĩ makarĩo, ona ciothe ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo, nao arĩa magũtahaga indo onao arĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo, nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndũme onao marĩo na ungumania. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, korwo ta rĩu ndathoma haha ihinda ta rĩrĩ, kũngĩatuĩka nĩ kwĩyetherera handũ ha kwĩyũmĩrĩria, no nĩ wega to tũrĩthiĩte wega. Ngai akĩambĩrĩria kũrũĩrĩra Jeremia, Ngai akĩambĩrĩria kũhotanĩra Jeremia, atĩ tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ugaga
nĩ ngũgũithia Theophilus Church nĩ ekũrĩo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmagwo thiĩ ũgeke ũndũ mũna na mũna guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩragwo njehereria marĩtwa macio ndirenda kũmona, maũndũ ma ungumania magekwo, ihinda nĩ ikinyu. Waga kwĩrira nĩ thĩna waku, waga kwĩrira nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa makũrĩaga na ungumania ndume onao marĩo na ungumania. Rĩrĩa mũndũ arakũrĩa na ungumania ndũmenyaga nũ, na ndũmenyaga mbara kũrĩa iroima. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ ithuĩ Ngai ndatũhithaga ndundu. Itindo-inĩ iria itindagwo Ngai nĩ aguũragia, njĩra iria ciothe igeragwo Ngai nĩ atuonagia, mĩkĩre yothe ya maũndũ Ngai nĩ akoragwo aguũrĩtie, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Wahota gũkorwo ũgĩciria nĩ harĩa, no nĩ ũhoro wĩ kũraihu mũno, na nĩ harĩa. Ũguo nĩ ihinda ritũ kũrũgama ta Jeremia, Ngai arũe mbara ciake. No wĩcirie nĩ mĩthigwiti yarĩirwo tũgĩcirĩrwo, no ũkore nĩ ndegwa na mbũri ciagũire nĩgetha tũcirĩrwo. Bwana asifiwe sana. No wĩcirie nĩ gacai kanyuirwo, ũkorage nĩ thubu wanyuirwo. Ũguo ndũkae gũtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Mwathani arogocwo. No ũcio ti ũndũ wa gũtũinainia twage gũtungata Ngai. Ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia wage kuga Jesũ nĩ Mwathani. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, we ungumanagia na we ũthugundagĩra Jehova ũru, we ũhũthĩkaga gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, we ũtũmagwo na ũgatũmĩka. Inyuĩ mũciraga na mũgatua matua mũkoiga tũgwĩka ũũ, na nĩ ũndũ ũtarĩ wa gũtĩithia Ngai, na mũkarĩa na mũkanyua na mũgethamba. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtingĩinainio nĩ iruga rĩanyu, gĩtingĩmakio nĩ kũrĩa na kũnyua kwanyu. Gĩtĩ kĩa Ngai gĩtingĩmakio nĩ magongona manyu na gĩkeno kĩanyu. Cabaci nĩ irĩagwo na igathira. Nyama no ũngĩthĩnja Saturday ũmĩige nginya ũmũthĩ nĩ nungu, no gĩkĩ kiugo gĩtinungaga. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte igongona rĩrĩa rĩarutirwo mũtharaba igũrũ, rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, rĩngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩenda ũguo wendete ithuothe, na tũtingĩgerera njĩra yaku ithuothe. Nĩ kũrĩ matuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Ũguo nawe ũtungataga Ngai ciaku citungate. Citungate. Na tũtirakũria nacio. Thitango cia andũ a Ngai itiagaga. Na ndũkaneterere mũndũ wa Ngai wage thitango. No iconorithagia ciana, iconorithagia thuri, igaconorithia atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga
onao nĩ makarĩo. Ona ciothe ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo. Rĩrĩa Ngai ekwambĩrĩria kũrindũria thũ cia kĩgongona gĩa Theophilus, mũkũmaka mũno. Na mekũrindũrio mũthenya barigici, maremetwo nĩ magongona mao, magĩũka kũmathia ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Moige niĩ ndarĩ ho. Niĩ ndarĩ magũrũ ma gũtũmwo ngateng'era. Niĩ nderirwo njehereria, njomorera. Niĩ nderirwo njehereria rĩtwa rĩu, njehereria gakanitha kau. Kanitha ti wa gĩthirĩ, ona ti wa Recho, nĩ wa Ngai. Na marũa mahetwo Jeremia, ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Baruku. No thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrathoma rĩa Jeremia, Ngai akĩra Jeremia, wĩyandĩkĩre maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩyandĩkĩre maũndũ maya, no maige. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire, onawe tiga ũgũta rekondi ihunjia ici, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka rĩa ũira. Atĩ tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo. Ona ciothe ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo. Nao arĩa magũtahaga indo ciaku, onao nĩ magatahwo. Nao arĩa makũrĩaga na ungumania, ndume onao marĩo na ungumania. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai. Tarĩu ungumania ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ, tondũ makanitha matiretĩkĩra kũrũgamĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ wao na wĩra ũrĩa wĩ wama. Nĩ ungumania. Nũ ũngĩhota gũteng'era kũrĩ Bishop Gĩthirĩ athiĩ amwĩre oke tũmũhe kaba, ndirenda yaku ng'andu. Yaheanirwo nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo. Ũikie andũ aku kwa ngoma, ngũrehere andũ akwa theru mahake gĩko. Andũ thambĩti na kiugo, na magacoka nao magetĩkĩra gũthambio na thakame ya gatũrũme. Andũ ndutĩte, andũ marutĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũcoke ũmetere tũkũrehere mathobocanio naku, matoĩ ti kana si. Aya nĩ moĩ watho, nĩ moĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ moĩ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ti gũthomerwo mathomagĩrwo aya. Hitho ciothe iria hithe, Ngai ndakwĩra ũcigurie mũthenya barigici, na ndũkahithĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani, tondũ hithagĩrĩra ndũhana ta ithuĩ. Arĩa marĩ ungumania-inĩ, arĩa maramũkĩra mahaki na irio cia kũrĩa na cia kũnyua, aya marĩ ungumania-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mekũrĩo no ungumania. Ũrĩa wamũkĩrĩte ihaki nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai gĩathwo ũrĩa gwĩka, ũgũtuĩka gĩtumumu mũthenya barigici, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtikĩhĩngĩcaga. Atĩ arĩa mamũkagĩra mahaki-rĩ na arĩa mahakanaga-rĩ nĩ gũtumumana matumumanaga, othe nĩ itumumu. Rĩu ũrenda ngwĩke atĩa na nĩ gakwĩgerera? Nĩ irima rĩa kwĩyenjera. Niĩ ngũgũteithia atĩa? Tiga ũgũkire kũrĩ Jesu Kristo ũyũ ũranyarira, na woka nĩ ngũkwamũkĩra na ngũgithie ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Na tũine rwĩmbo, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, na hĩndĩ ĩyo nĩyo ũrarĩaga kanitha. Ona Saũlũ akĩrũinire, ndirĩ na ihinda rĩa gũthinĩkania ngoro njaganu, ndĩna ihinda rĩa kũmĩamũkĩra na ndĩmĩre ũrĩa Ngai arenda. Mũndũ wakĩrira-rĩ angĩkĩũrio nũ? No ũngĩkĩaga kwĩrira-rĩ ũngĩthaithwo nũ nawe mũndũ mũgima?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo, ona ciothe ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo. Nao arĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo. Nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndume onao marĩo na ungumania. Ũguo kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko kũgererwo nako. Na rĩu Ngai wa ihinda rĩrĩa arangenia ndaraikara, ũreka ũru ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩngĩ Ngai agoka. Ũguo tũtithiĩ kũraihu, ndwĩgomania mwaka, ti ũrĩa anabii a Ngai atene moigaga mwaka ũkiuga ũkomanĩre ihinda ta rĩrĩ. Aca, nĩ kiumia gĩkiuga gĩthire, thikũ 7 ikiuga ithire. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩ Friday. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku. Ũguo Ngai nĩ ũkũnjokeria hinya wakwa. Ũguo Ngai nĩ ũkũhonia nguraro ici ngorwo nĩwe gurarĩte. Confirm kiugo gĩkĩ tondũ wĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũkorwo magũtuĩte mũikia na kĩano, makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Sayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Teno nĩyo Sayuni, gaka nĩko gakanitha karĩa gatarĩ mũndũ karũmbũyagia. Karũmbũyagio nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ andũ magĩkũrũmbũiya nĩ akungumania. No igũrũ rĩngĩ kũrũmbũiya rĩtirĩ ungumania. Igũrũ rĩngĩ kũrũmbũiya nĩ gwathana rĩathanaga. Na rĩũkaga rĩcainĩte dokumenti ciothe no kabutwo wĩra, tiga kwĩbutithia wĩra. Angĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai, ũmenyerere, ke ngũtare. Ũngĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai, wabici o yothe, ruta wĩra ũtarĩ na ungumania. Tondũ nĩ ũkũbutwo nĩ Ngai, no ũkũbutwo wabutwo mũthenya ũcio wabutwo, ũheo thikũ nyinyi cia kwĩrira ta Paulo. Waga kwĩrira thutha thikũ 3, Ngai deal nawe. Bwana asifiwe sana. Iherithia rĩa mbere rĩaku nĩ gũkorwo rĩrĩa kũbutwo wĩra. Ngai nĩ agũteithie. Wakorwo nĩ ũhetwo wĩra wa biacara, ruta biacara ĩyo wega ũtarĩ na ungumania. Wakorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra, ruta wĩra ũcio ũtekũhũthĩra mahaki. No ũtekwenda, no rute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũtekũnyanya candũ. No rũgame ta andũ a Ngai ũrĩa tene marũgamaga. Ta rĩu Sifura na Pua marũgamire makiuga tũtikũraga ciana ona watho umĩte kwĩ mũthamaki. Gũtionekaga acio. Kuonekaga andũ akwenda kwĩgiritania tũrĩa tũrathomithagio nĩ maitũ wa kĩgongona ira, akwenda kwĩgiritania na arĩa marĩ wathani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkanareke nyinamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ ndũremetwo, waremwo Ngai rĩ, nĩ ũkanjĩra harĩa hangĩ ngũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũingĩ wa wĩtĩkio korwo naguo. Ũkĩmenyaga andũ arĩa makũrĩagĩra na rungu nao nĩ mekũrĩo. Ũkĩmenyaga andũ arĩa makungumanagia onao nĩ mekungumanio. Ũkĩmenya andũ arĩa magũtahaga onao nĩ marĩtahwo. Ũkĩmenyaga andũ arĩa makũrĩaga onao nĩ marĩrĩo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ira ndinahota gũka YouTube-inĩ ũhoro-inĩ wa Jambo Radio, no ndĩrakĩingĩrire. Bwana asifiwe sana. Na ndĩronaga andũ makĩũria ciũria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona twaga kũingĩra nĩ sawa, twaingĩra nĩ sawa, no tũtikwaga kũhunjia kũ Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wĩna ungumania ũndũ-inĩ o wothe nĩ ekungumanio. Ndũngĩheo wĩra nĩ Ngai ũrege, ti kana wĩtigĩre kũũruta. To harĩ mũndũ ũranjia, "Woi, mũrũ ithe witũ ndũgetigĩre."
Ingira tu ndamurona nyingirire na ndoima ngakena nĩ word of encouragement ĩrĩa andũ marekĩra thĩinĩ witũ kana mararekĩra. Ndũgetigĩre kũhunjia kũrĩa guothe ũkwĩrwo ũhunjie, na ũrĩa ũrakwĩra ũguo no hinga ũkamenya ũcio nĩ ũhinga. Ngamwĩra tiga ũhinga, he kĩrĩa ũratuĩria ũkaigua mũndũ Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ wa gũtegwo na mĩtego ya cabaci ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ nyumĩte reho-inĩ ĩyo. Ndirĩ wa gũtegwo na thigo njita mwana. Amen. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene gũkĩra ũguo reciria. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũrĩithi, na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrĩithi tondũ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ aheanaga thayũ tondũ ũyũ ti ũndũ wa gũtũma ũkorwo wĩ screen-inĩ ũkĩhunjia, nĩ ũndũ wa gũtũma ũkorwo wĩhithĩte mũno. No thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtari ũgakũhe hinya ũkahota kũrĩa gakima gatũma nagu. Rĩu kwanja nĩ ndĩrongongereire nyũka ndĩrarĩa gakombe kamwe ka managu, rĩu ndĩrarĩa twĩrĩ. Bwana tondũ na time. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtinaingĩra YouTube-inĩ tondũ kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ kũraihu, no Ngai no mũtugi. Alafu kaposhoni karĩa ndĩrekagĩrwo nĩ Reverend Lechoka ngima ndĩramwĩra no gatinania kamwe na nuthu, tondũ thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe nani. Thayũ wa Ngai nĩ ũkorwo hamwe nawe, na wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa twendete tũikare twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tondũ andũ othe arĩa makũrĩaga no makarĩo. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa makũhinyagĩrĩria no mekũhinyĩrĩrio. Andũ othe arĩa moigumanagia nĩ tondũ waku, na mũndũ wothe wamũkĩrĩte mahaki nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Listen and listen to me very carefully. Nĩ ũgũcitahĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ mũkwenda tũhoere sadaka andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai rathima andũ aku na ũtũũrie andũ aku, na indo iria mekũruta igũteithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bye.
kunyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Jeremia 17 mũhari wa 10 ekuga atĩrĩrĩ, niĩ mwathani nĩ niĩ nduĩragia meciria ma andũ na ngagaria ngoro ciao, nĩguo njeke o mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake na kũringana na ciĩko ciake. Koguo atĩ nĩwe ũthuthuragia ngoro na ngũruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ũguo nĩguo atariĩ, atĩ ũruragia maũndũ marĩa mothe mahithe meciria-inĩ, akamaururia mothe maũndũ macio mahithe meciria-inĩ nginya marecho
Ngai eroiga ati mundu ucio mwaganu na angikamwita Ngai akahinga matu ndamuigue. Acoke rori uthio na kungi na ndamuone. Guku gwa Theophilus TV turakurehera tabarira ya kigongona kia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Amba wigwatire utheru, uthingu na uhoro wa ma. Uhoro uyu mwega uri gukinyagira o handu hothe thi ya ruma. Job 37. Ungimirora yothe ni ukuigua wega uria rathie gitaragiria Ngai no tugi wake, wihokeku wake, tha ciake no nene wake. Wiraga ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ruria rurerwo thiini wa Zakaria 2:5 ndungirigirwo na ruirigo ru wina giko. Andu aria ingi makorwo mohetwo ni sexual beds ici, sexual altars ici, makoragwo tia marutaga twira fane makoragwo makirutithio wira muritu ni shaitani. Nyitanagira na Bishop Recho Wangari o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciehanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.